ũgakora gacui ĩngĩ ũragũra 60 kũndũ kũngĩ kaima 20. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa arĩithia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Kimani augĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri na rũhonge rũrũ nĩ marathagania mũtaratara wa gũteithĩrĩria arĩmi na njanjo na nĩguo gũthaitĩra ũgwati ũrĩa ũraonekana ũmakũrĩire maitho. Vaccinations nĩ irathi na mbere na kĩndũ gĩtagwo carrying na isolation na kũgiria movement cia mahiũ ona arĩmi gũkaga gwaku mũgũnda. Tarĩu kwĩna outbreak wĩ mũrĩmi nĩ wega kũgirĩrĩria andũ moke gwaku gũcera kana mũndũ ũtarahusikana na mahiũ maku atĩ ũtinda akĩhungura ciugũ. Kimani augĩte ataaramu a mahiũ kuma thirikari-inĩ ya Kiambu no mambĩkĩte ũthuthuria wa kinyi na nĩguo gũtuĩria icigo-inĩ ingĩ iria ciĩrĩkanĩte irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhobanĩrio nĩ mũrimũ ũyũ. Koguo tondũ ĩrio ĩnaguo nĩguo gũcoka gwetwo kĩndũ gĩtagwo quarantine na quarantine nĩ ta isolate area ĩyo nĩgetha tũhote kũ-vaccinate mahiũ mothe me kũu. Tũgacoka twarĩkia gũ-vaccinate tũgeka kĩndũ gĩtagwo monitoring. Ningĩ arĩmi nĩ marorio gũthara mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na nĩguo gũthondeka thitoo ya irio cia mahiũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mathiĩ na mbere na kuona umithio wa ũrĩithi wao. Ruta iria na rute kwa ũingĩ gwĩciria the next element tũrathiĩ kwarĩrĩria rĩu nĩ atĩ iria rĩaku to no waruta lita 500 tũrĩkũrĩhagĩra o iria gĩthukio kana nĩ tũkwenda kũrĩrĩha na maybe the amount of protein iria-inĩ rĩu, the amount of butter fat na maũndũ ta mau. Nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ na rũgongo rwa bũrũri iraruta mũigana wa lita mirioni 1.5 cia iria o mũthenya, wongerereku ũyũ arĩ kumana na ũingĩ wa mahuti ũrĩa wambatĩrĩtie magetha.